Adegi mona kadimoroki. Gijari ugarigo. What is this? What really happens? Nikegedia na bere. No kire kifata muno ni kwamba kumenya atiriri. Ate Ngai uria undumite, Ngai uria undumaga, Ngai uria unjiraga ngeke maundu macio, Ngai uria unjiraga thie kundu kuu guothe, ni facilitaga maundu mothe. Ona ngahota gukinya ngeka na ngakinyaniria kuringana na uge wake. Ni ni kunjita njitire. Na riria anjitire kirima-ini giki. Haha urona njikarite niho ndaikarite ngiaririo. Ndiokite kumatha Ngai. Na niho nyendaga andu mumenye muno. Nigetha Ngai anjaririe ri, ndiokite kumatha Ngai. Ndokite ucangiri, ndokite umaraya. Twaiyuka guku kirima-ini, tukakuo tukuite nyama choma, na gicanga gitu. Uihureri au wangi toy ndona meciria maku ni manjia gutonyo ni ngoma. Uguo ngi. Ego ka customer na ihenya kendia ngukue. Na ni ndiguku kirima njetereire. Na ni no kungurika ndihariirie njikire ma press up, njikire maundu mothe ndihariirie. Mutumia wakwa ngimweterera. Nake oka ni angurikire agikinya haria akeja kurumana. Ari irumanire-ini ri akiringwo coffee ni mwene kirabu. Aringwo coffee makitengerania makitwarana nginya borithi. Nie ndio guku. Ngitwa gukira ri ndonire mundu arugama mbere yakwa ekirite nguo ya white. Mundu muraihu piu uhutete nginya itu na akahutia guku. Akinjita na mugambo akinjira ni ningwiriria uke haha. Nejue kire gigukurehete haha ni kina no ni nyendire na akinjira mundu ucio wetereire ndeguka. Na kinjira kithumi kia ngurehire guku muthiri ni ndirenda undungate. Nie ni Ngai waku, Ngai uria wakuhonokirie riria wari mungike, Ngai uria wakuhonokirie riria wahurirwo marithathi, Ngai uria wakuhonokirie riria wakirirwo thumu, Ngai uria wakuhonokirie riria watwaragwo njera, ona riria watuirirwo gwitwo. Ngurunga-ini iyo ri tukiingira nake anyitete guoko. Riu ni ndonire ndatonyerera tuthiete na ku ngurunga-ini kundu ndacokire korora thutha ngona ni nduma ndirona na kuria ni ta kwehinga. No kuria mbere kwina utheri mukengu muno, utheri muthaka, kindu githaka. Korora thiini ri ndonire athuri. Nwaririkana kuria kirima ndakwira ndari na andu 12. Ndakorire riu athuri mena nderu ngengu thaka muno. Athuri 24 tondu ni ndamatarire. Makenjikaria gatagati ngiheo njungwa. Ngiheo na ngitaririo kire giatuma njitwo ku na nio marabangire uria nguka kirima-ini kiu. Ni ndiahotire comprehend tondu ndatwikire a little bit confused na ngiaga gukorwo ngimenya niki giki girathi na mbere. Na gikiundu cio ni wandigithirie muno. Ndiri hau ri athuri acio ni maheire maundu maingi maria itegukwira tondu ni ndendirwo macio ni makwa. Matahio thamaki ucio riu magathi kuhuthira na njira iria mekwenda. Uthamaki ni utahagio? Ni utahagio. Uthamaki ni utunyanago? Ni utunyanago. Uthamaki ni uiyagwo? Ni uiyagwo. Iheo onacio no ciyagwo. Destiny ona destiny ni iyagwo. Na kira mekire ni marahirihire imwana nyingi muno kihinda-ini kirariho. Imwana cirakomwo nacio muno ni magi. Mararihagwo 30,000. Gukomwo ikoma rimwe 30,000. Niki giratumaga marihe 30,000. Nida aria ngwirite irio nigetha mwanake akomwo nake bururi wa Mugikuyu utwike defile. Na undu ucio ni uratambite no gatamba Gikuyu-ini wagi na lesbian. Iyo ni yari kindu kia mbere gia kudefilithia. Iria ithue twagirwo ni kwihinga kuhoya na kuruta magongona maria magirire. Onao magongona mao ni marutaga ona kwihinga ni mehingaga magitharagia magikomagwo nao makidifairaga tiri makidifairaga bururi nigetha power yanyu ethire tondu muoroto wao wari kumekio tadi Mugikuyu ndanahota gutaukwo itha. The system ciothe ni cia fail through the political line and through gay line and those kind of lines. Niho ma-activate line ya Pope. Pope ndigwiciria Gikuyu giake ni girari gikiri ni kuhinywa hinywa
nigetha Pope Leo nigetha date ĩrĩa 21 ĩngirane tondu Pope ndigwiciria tondu ni arutire mithe ya Pasaka all of a sudden ni mukigwa ni akua na atanakua mundu gwetwo deputy president vice president wa America that week nionire Pope owo intelligence system ya CIA na intelligence system ya FBI na intelligence system ya Swiss Guard na intelligence systems cia kindu gitagwo one world order they were awake activate system uria meguthondeka Pope uria ugutuika Pope umete America nigetha systems ciao citonya uria marenda na nigetha muthenya uyu wa tariki 21 ukinyanire ni wega muno ona ni wega oro ringi ni undu wa tabarira ya thingira wa ndura ni njui tutirega kwaraniria tutirega gukorwo twi on show directly ni undu wa maundu maria ngoretwo ngigerera maundu maritu na maundu magigi no ndingiruta Ngai mahiki ria twirigaine ni ria ndaumaga mundu kundu gwitwo UK ndathiite thabari ya UK ni undu wa magongona maria ndathiite kumumura o taguo roni ni director witu guku kwa Freemason ni kuonetio ro ringi no ni undu wa ku recap ndenda twike recap guku kwa Freemason ni ronda ni kundu gwitagwo Reading guku ni kutwambiriirie kumumura magongona before tuthiete Reading ndambite guthi kundu gwitwo Birmingham niko gwekiritwo kigongona kiria kia Zerubbabel Dumeria nene niwe urona hau director itu ni aragwikirira niwe yo sasa good niwe yo riu alafu ngicoka ngiuma kuu ngithie kundu gwitwo Buckingham Palace na tugethi tukimomora magongona ma Buckingham Palace ngicoka ngiuma hau ngithie kundu gwitwo Reading ngithie ngimomora kigongona kia Freemasons riu nirona Buckingham nona Freemasons na gitumi kia maundu macio mothe ndekaga ri gitariria andu tondu ndaragiria andu kamera uria ndathire gwika haria ndathire no uria ndathire ngeikara andu ingi monaga ndi muruki nginya riu ngarigwo what is this what really happens nikigethia na mbere no kiria kibata muno ni kwamba kumenya atiriri ati Ngai uria undumite Ngai uria undumaga Ngai uria unjiraga ngeke maundu macio Ngai uria unjiraga thie kundu kuu guothe ni facilitaga maundu mothe ona ngahota gukinya ngeka na ngakinyaniria kuringana na uge wake nie kira ndikio na njiraga andu I'm just but a vessel de dukata ya Ngai mutura muoyo Ngai uria wombire iguru na kiumba thi nie ni kunjita njitire na riria anjitire kirima-ini giki haha urona njikarite niho ndaikarite ngiaririo ndiokite kumatha Ngai na u niho nyendaga andu mumenye muno nigetha Ngai anjaririe ri ndiokite kumatha Ngai ndokite ucangiri ndokite umaraya ndokite kuihitha guku tondu guku ni githaka ukirora guku rugongo ni ukuona na kuria murimo ni gukuonia director itu ni gukuonia ni kugwikirira mbica icio nigetha wone guku guothe uria kuhiana ni kuona irima-ini ni kundu kwa hike kuria andu mokaga riu njangiri ciukaga guku hawai Ngai mokaga guku hawai ngoma mokaga guku na othe matiukaga kumathia Ngai aingi matiukaga gucaria Ngai mokaga ucangiri ona ni ndokite ucangiri ndokite he kihiki ndendete muno na kihiki kiu tukaga gucera guku toyuka guku kirima-ini tukakuwa tukuite nyama coma na gicanga gitu uihureria au agitoe ndona meciria maku ni manjia gutonyo ni ngoma uguo ngi we ukanirie meciria macio twoyuka tukajivinjari muthenya umwe njukite riu guka riu tukite kujivinjari njokire ngikara haha ngigeterera mundu wakwa akinye tondu no nginya riu tukaga twihithanite yani mundu agoka mbere uria ungi nigetha tutikamenye kuria twathie twakinya haha ri ni ndaikarire na ndaikara thi njetereire oke tondu ndakimwite kiria guka nakio akue Mushuha Jameson na thia agure nguku ya kienyeji iruguo nguku ya kienyeji niyo yaceritheirie uria ahurire thimu nigetha athenje nguku ameruge fry nigetha agiuka oke oyeri igikinya uria ndanyitire kana hihi ni anyitire akiendia nguku iria iguka customer na ihenya akiendia nguku na ni ndiguku kirima njetereire na ni no kungurika ndihariirie njikire ma press up njikire maundu mothe ndihariirie
mutumia wakwa ngimweterera nake oka ni ang'urikire agikinya haria akeja kurumana ari irumanire-ini ri akiringwo kofi ni mwene kirabu aringwo kofi makitengerania makitwarana nginya borithi nie ndio guku ndiranyita communication ndiramenya niki girathi na mbere jikarete haha na mang'uriko makwa to ndamweterera too long na mathaa makwa ni marahitana na ni guratukari gitwe gukira ri ndonire mundu arugama mbere yakwa ekirite nguo ya white mundu muraihu pio uhutetie nginya itu na akahutia guku akinjita na mugambo akinjira ni ningwiriria uke haha nejue kire gigukurehete haha nikina no ne ni nyadire na akinjira mundu ucio wetereire ndeguka na kinje kithumi kia ngurehire guku muthiri ni ndirenda undungate nie ne ni ngai waku ngai ure wakuhonokirie riria wari mungike ngai ure wakuhonokirie riria wahurirwo marithathi ngai ure wakuhonokirie riria wakirirwo thumu ngai ure wakuhonokirie riria watwaragwo njera ona riria watuirirwo gwitwo machini ikirega kuruta akinje ni ndariho machini-ini iyo ngiamba ngimaka na ngirigwo kagwathi atia agikindariria nie tamburukirie gikuyu-ini riria twari mungike tugaga witamburukie na nie tamburukirie na akinjira he kindu kianyitire kindu itari nakio ndiagire guoya no ni ndamakire todo scenario haria ndari haho guo urona kanyeki-ini gaka uguo ndaiguire gwakana mwaki kwa hiuha yani ngeigua ta ndeicua-ini ria mwaki ngeigua ta kuhia ndirahi ngeigua ta he kindu yani hari kindu kirahia mwiri-ini wakwa ngeigua mwiri wothe wanjia gutogota mwaki ta ndi maguta-ini gatagati ka maguta ndarora uguo mwena wothe ri ndonire andu maikarite round mathiururukiirie thutha na mbere mwena mathiururukie round ndaikaririo gatagati niho ndonire ndarora uguo ngona aya ni araika niguo ndaiguire thauti anjira ni araika akwa aria ndakunengera magutungatage nao mari araika 12 na ndarikia kuheo instructions icio na ngiro kuma muthi ni ndikwaragiria na mugambo kuma muthi ni ndikumagirira na kuma muthi ni gutwarana thabari ciakwa gutire hindi ukaga kunjigwa gutire hindi ukaga kunyona ungigakorwo wi handu hateka-ini ukanjita ungigakorwo igikeno-ini giaku ukanjita ugakorwo njira-ini ciaku giothe ukanjita akinjira atiri kuria guothe kugutuma ni urithiaga na akinjira ni ngugwikira maguru maku hinya ni ngwikira kanua gaku hinya ni ngwikira maitho maku hinya tondu ni ndakwamura na ni ndagutua umwe waria nyamurite ni undu wa uthamaki uria ndirenda kuhanda mundu ucio ni acokire akidisappear na agithie athie andu aria twari nao matianjariirie ngiremwo ni gukira ngiremwo ni guthie ndekorire ndi kirima-ini giki thaa 3 cia utuku wakinya thaa 3 cia utuku hari tawa wamurekire kuma na iguru gitawa kinene muno na gikimurika haria ndaitaria twikarite ri hakigia na utheri tugigeikara nginya thaa 3 cia utuku niguo andu acio makurire ndathire ndimenya kana ni maitho ndahucirie kana ni kuhinga ndahingire maitho tondu ndimenyaga uria mathire no andu acio ni manyumagirira muthenya ndirari kundu gugwitwo UK ndi handu hetagwo Reading kwa Freemason andu a Freemason ni mendire kuni attack andu acio ni manyumirire acio aria ndatigeirwo ni manyumirire na manyumirira ni manjirie ndukamake twi hamwe nawe andu hangi ningi mari maumira na mokire magioka ni mokire na makinjira ndi kundu kwa Paris Birmingham Paris kwa muthamaki ndarigitwo muno uria nguingira tondu Ngai ni anjirite ni ukuingira kwa muthamaki Ngai ni anjirite ni ukuingira na ni waingira kwa muthamaki ni ugutonya nginya thiini ni ndarigitwo kuingira atia tondu twagerete tu avenue tuothe kuingira ta tourist kuingira ta mundu mugeni kuingira officially na ngina it was beyond it could not be possible kuingira ta tourist kuingira thiini ni kuingira kwa mweri-ini wa September na October ugiona hau ni hahera gicoka ngiona kuingira official it is beyond uti ndungihotekeka tondu ona ndi official wa Kenya ona ndi nete gumatariria
no Ngai nĩ anjĩrire atĩ tũkamake wekinyithia magũrũ wakinyithia compound ya mũciĩ ũcio ya Birmingham Palace kũu kũngĩ nĩ facilitate na rĩrĩa takinyire kũu ndakinyithia magũrũ makwa kũu Ngai nĩ facilitate kũu na nĩ ndekorire harĩa Ngai endete ngorwo ngĩkinya na nĩ anjĩrire njĩke ũrĩa ndekire na nĩ ndafacilitate na ngĩ make sure na Ngai akĩ make sure nĩ akinyanĩria mũbango wake rĩu rĩ na kũrĩa kũingĩ thiaga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ndanathiĩ na tũgacemania na athuri arĩa 24 o tondũ ndamwĩrire ona gũtuĩka kũrĩa mauga nĩ story cia njamba ngĩmakauga nĩ story cia ndĩ ngĩmakauga warũ ingĩ witũ rĩ magakiuga niĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ndiathiĩte mbere-inĩ one kahinda karĩ hau mbere hanini thutha wa kuma gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ ndekorire ndĩ kĩmwena wa Kĩrĩnyaga na tũgĩtuĩka nĩ tũgũthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na twathiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga tũtiathiaga kũhoya tũtiathiaga gwĩta Ngai twathiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo hiking kwambata kĩrĩma nĩranyita twathiaga kwambata kĩrĩma ũhoro wa Ngai ndwandonyete ona gũtuĩka nĩ ndarĩirio no ndwandonyire nĩ ndiabaire that idea as much as ũrĩa mũndũ angiuga rĩu nĩ ndetĩkĩra kuma ũmũthĩ nĩ ndĩkoragwo rĩu ngĩcabu Ngai I still did not believe I still did not work on it no Ngai nĩ akorirwo akĩndwara kũndũ na kũrĩa anyumagĩrĩria niĩ ndĩcirĩtie ndathi hike nona gũkũ ndokĩte nĩ ũndũ wa kĩhiki ningĩ ngĩcoka ngĩthi Mount Kenya ndathi Mount Kenya rĩ twathiĩte hike na imwana ingĩ mambata icio ciambataga kĩrĩma twathi kũu rĩ harĩa twathire gũikara nĩgetha tũharĩrĩrio ũhoro wa kwambata kĩrĩma rĩ niĩ ngĩĩciria atĩrĩrĩ thiĩ ngathugume na harĩa ndathire rĩ ndathire gũthuguma tondũ nĩ kĩwerũ no nginya ũthiathiĩ na hau mĩthiathiĩrĩ-inĩ ya na hau harĩa ndathire ndakorire nĩ gĩtutungu gĩthaka-inĩ ngĩhithania naho handũ harĩ na mĩtĩ ya mĩkambura na mĩtĩ ĩho ya mĩthakwa na mĩtĩ mĩingĩ mĩtukanu ũguo ndĩrĩ hau rĩ niho ndahumĩrĩrwo nĩ mũthuri mũkengu warĩ na nderu cia silver nderu ngengu piũ nderu cia white no ciacianaga tarĩ silver tacitĩrĩirio tũmaguta ndaihu akĩnjĩra nĩwe njetereire ngĩkĩmũria ndiahotire apparently again o tondũ ndarĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u ndiahotire kũmũria nĩwe ũnjetereire nĩkĩ na nĩkĩ ũrenda niĩ ndekorire anyita guoko na tũkĩanjia gũthiĩ na twathiĩ rĩ nĩ twathire tũgĩthiĩ kĩwerũ-inĩ tũgĩtonya gĩthaka-inĩ harĩa twatonyire gĩthaka-inĩ rĩ nĩ handũ hahianaga tarĩ ngurunga-inĩ ĩyo rĩ tũkĩingĩra nake anyitĩte guoko rĩu niĩ ndonire ndatonyerera tũthiĩte na kũu ngurunga-inĩ kũndũ ndacokire kũrora thutha ngona nĩ nduma ndirona na kũrĩa nĩ ta kwĩhinga no kũrĩa mbere kwĩna ũtheri mũkengu mũno ũtheri mũthaka kĩndũ gĩthaka kũrora thĩiniĩ rĩ ndonire athuri nĩwaririkana kũrĩa kĩrĩma ndakwĩra ndarĩ na andũ 12 ndakorire rĩu athuri mena nderu ngengu thaka mũno athuri 24 tondũ nĩ ndamatarire makĩnjikaria gatagatĩ ngĩheo njũng'wa ngĩheo na ngĩtarĩrio kĩrĩa gĩatũma njĩtwo kũu na nĩo marabangire ũrĩa ngũka kĩrĩma-inĩ kĩu niĩ ndiahotire comprehend tondũ ndatuĩkire a little bit confused na ngĩaga gũkorwo ngĩmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ũndũ ũcio nĩ wandigithirie mũno ndĩrĩ hau rĩ athuri acio nĩ maheire maũndũ maingĩ marĩa itegũkwĩra tondũ nĩ nderirwo macio nĩ makwa no kĩrĩa ndonire nĩ manyonirie kĩndũ gĩgwĩtwo ithandũkũ rĩa maathani na akĩnjĩra ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩcarĩtio nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ rĩgũcario nĩ andũ aingĩ mũno rĩrĩ nĩrĩo ithandũkũ rĩa maathani na maathani ma Ngai rĩ marĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na nĩko manjĩrire na ithuĩ nĩ tũikaragia maathani maya na agĩkĩnjĩra ũndũ itahotire tondũ hingo ĩyo ndakoretwo ndauma mũngĩkĩ na akĩnjĩra kĩrĩra kĩrĩa mũrakoragwo mũkĩhunjia kĩa mũngĩkĩ kĩa Ngai wa Kĩrĩnyaga rĩ na kĩrĩra kĩrĩa mũrakoragwo mũkĩhunjia kĩa ũhoro wa kwambata kĩrĩma rĩ ũhoro ũcio nĩguo ũyũ haha although ũrĩa mũrahunjagia mũtinahunjagia na ũtaũku mũtirahunjagia na ũmenyo magĩkĩndarĩria ũhoro wa maathani na ngĩhingũrĩrwo na ngĩona ibuku rĩa maathani
riari hau thiini kumani na hau ngicoka ngikiro riu ngihakoira ngihakwa maguta ma bariki ni mo riu njoka kumenya mari maguta ma bariki no ndiamenyire immediately ndiamenyire kana ni ira kana ndiamenyire kana ni maguta ma bariki thutha-ini uguo niguo ndacokire ngiumagario ni muthuri ngiro wahakwa maguta ma bariki na wahakwa ira na nginengerwo muthigi muti ucio muthigi ucio ni ndiuturagia nginya umuthi na ngiro riria uritwa kwaria na Ngai uria watuma uke guku akikenyonia uria ndiriaragia na Ngai na gikinya Ngai ucio ndagagutiganiria ni ari korogwo hamwe nawe ona ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe ona araika a Ngai nĩ marĩkoragwo hamwe nawe rĩu nĩkĩo ũnyonaga maingĩ ndĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tondũ njũkaga gũkũ na gũkũ nĩ kuoheagĩrwo kĩrĩra the next move tondũ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo rĩu nĩ kĩndũ gĩretwo divine alignment nĩ kũingĩra mũtaratara-inĩ wa Ngai nĩ kũingĩra system-inĩ ya Ngai tondũ tũraingĩra rĩu kuma Sunday ĩno ĩroka kuma Monday kuma yari Sunday nĩ rathire nginya this Sunday nĩ roka ririkana kiumia kĩu kĩngĩ nĩ twarĩ na igongona rĩa tĩri kiumia gĩkĩ gĩrathirire nĩ twarĩ na igongona rĩa thuria rĩa kũrũ na twarĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ piũ thĩinĩ wa Kenya wa mĩaka 150 na mũndũ wa mĩaka 70 othe mararĩ andũ 500 arĩa tũrarĩ nao tũraruta igongona rĩa gwĩtheria rĩa gwĩthaithanĩra na Ngai kumania na hau thikũ ici mũgwanja kuma Sunday yo ginya umuthi ginya Sunday tukota na thikũ mũgwanja cia andũ kwĩnyerekia kwĩneana moko-inĩ ma Ngai nigetha tũhote kũingĩra the next alignment etagwo divine alignment kũingĩra thĩinĩ wa divine alignment rĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa system ya Ngai na kũingĩria rĩu timu ĩrĩa tũrarĩ nayo kwĩ timu ĩ Mount Kenya thaa ici kwĩ timu ĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Ngong'u kũrĩ timu ĩrĩ Kĩrĩmbĩ Rũirũ na kũrĩ timu ĩrĩ Kĩmũtambũrĩ kwa Nyandarua kũrĩ timu ĩrĩ Meru kũndũ gũgwĩtwo Karibatura kũrĩ timu ĩrĩ Kĩrĩma Mbogo irĩma icio ciothe nĩ portals cia bũrũri wa Kenya mũno portals nĩ ũndũ wa thamaki wa Ngai portals na the portals icio ciothe nĩ ciavamiĩirwo nĩ andũ megwĩtwo Freemason ũngĩrora kũrĩa kwa Treetop nĩkuo Queen atuĩkĩire president Queen na no kũronire King onake arathi Charles nigetha thiĩ agatap no nginya angĩrokire line na portal line na system ya system ĩrĩa ĩrĩho mokaga gũtahia ũthamaki matahia ũthamaki ũcio rĩu magathi kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa mekwenda ũthamaki nĩ ũtahagio nĩ ũtahagio ũthamaki nĩ ũtunyanagwo nĩ ũtunyanagwo ũthamaki nĩ ũiyagwo nĩ ũiyagwo iheo onacio no ciyagwo destiny ona destiny nĩ iyagwo no mũthĩ nĩ gwendera to discuss maũndũ maya mothe mathiaga atĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Esther chapter number 4 Esther nĩ erirwo nĩ mamawe akĩrwo atĩrĩrĩ tũrĩ acirĩre tũrĩ abangĩre na tũtangĩka ũndũ nĩ tũgũthira Esther nake rĩrĩa arorire na akĩmenya na magĩtuĩria na makĩmenya ũguo nĩguo kũrĩ menya ũndũ ũyũ wothe warĩ mũbange no karĩkio warĩ mwarĩrĩrie warĩ mũigĩrĩrĩku na warĩ mũrĩkie atĩ andũ aya nĩ marang'io andũ aya nĩ marathĩnjwo no rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩekĩkire Esther tondũ arĩ mũũgĩ akĩarĩria rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi magĩikara na anko na andũ arĩa angĩ na makĩgĩa na decision ĩmwe makĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ nĩ mekũhonokia rũrĩrĩ rwao onokorwo nĩ kũbange onokorwo matua nĩ matue onokorwo magongona mothe marĩa marutagwo nĩ marutĩtwo nĩ tũkũmake sure nĩ twacenjia system ĩyo ũguo Esther akĩra mũndũ gwĩtwo anko yake Mordekai akĩmwĩra kiugo kĩmwe inyuĩ mũgũthi mwĩhinge kũrĩa na kũnyua mwĩre ngũkũ cianyu ciĩhinge ng'ombe cianyu ciĩhinge na indo cianyu ciothe ciĩhinge thikũ cigana 3 cia kũrĩa na kũnyua kwĩhinga nigetha mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ĩbangũke nake akiuga atĩrĩrĩ nani nĩ ngũingĩra if I die I die nani nĩ ngwĩhinga hamwe na inyuĩ no kũrĩa kwa mũthamaki nĩ ngũingĩra he system igĩrĩ ciĩkĩka haha he maũndũ merĩ mabangĩka haha na maũndũ macio merĩ nĩmo matũmaga mũtũrĩre waku ũcenjie
maundu macio meri nimo Esther arenda gukuonia kana ibuku riu rirenda gutubundithia. How do you change a course? How do you change? Mundu agaruranagia atia maundu, tutunyagwa atia maundu, iheo citu cithiaga atia, irira citu cithiaga atia, bururi uyagwa atia, magongona mathiagwa atia, migunda iyagwa atia, indo cianyu ciyagwa atia. Ni hari alteration gucenjia kiria gikubangitwo na giticenjagio oro uguo ati ni ugukira uguo na uge ni ndacenjia. Aca hari systems cia ugai, hari systems cihuthikaga nigetha cicenjia. Ciana cia Israeli kana Ayahudi ni mari acirire, ni mari abangire, ni mari athugundire na gukarika. It was point of no return. No nginya ni mangiahotirwo, no nginya ni mangiahurirwo, no nginya ni mangioragirwo, na pango wothe wari wa morago. Na aria mabangite kuraga mabangite nginya muthamaki arikuo. Uguo ni high spirit, high level of energy iria yabangite, ti kindu kiari kinini. Nginya muthamaki na athĩnjĩri aria mari thiini wa uthamaki ucio othe mari involved na mari mubango-ini wa ku make sure ati andu acio ni mathira. Nake Esther ri akihuthira system cia gikwao cia Yahudi, akiactivate system, akiactivate portals. Na portal yo ya kuhonokia na kugarura ri ni huthikaga na njira ya kwihinga, kuria na kunywa, njira ya kurikira mahoya-ini, njira ya kurikira system-ini, na njira ya gutonya. Tondu erire andu na nja mwihinge kuria na kunywa, nake akuga nani ni ngwihinga kuria na kunywa, no ona kwihinga na kuria na kunywa kuri hori ni ngwitonya kuo. Riu ri wikagwo atia? Wikagwo hari kwihinga kuria na kunywa, ku ni kuhaririria, kwibanga nigetha uhote gutonya, nigetha uhote kuingira. Wanda timu imwe ina backup kurangira nja, yarangira nja ri irangiraga nja nigetha kindu thu o yothe iria ingiuka kugiriria kana backup o yothe ingiuma na nja ikorwo iri hote. Nikio twihingaga, nikio tuthiaga irima-ini, nikio tuthiaga kuria tuimaga irio tugathie bara-ini, tukainyerekia miri, tukahaririria miri itu, tukahaririria tukaregeria miri itu nigetha itikire kuingira thiini wa system ya kwaririo, system ya ugaruru, system ya kugarurania maundu. Tondu system ya kugarurania maundu no nginya ikorwo activated, na deactivatagirwo o kundu oro ugu, deactivatagirwo handu hahaririku. Uguo no nginya uharirie mwiri waku, no harire nikio nguku ciendirwo ci fast, ngui ci fast, nginya uci fast, indo ciothe ci fast. Nigetha indo ici cia fast nguku, ng'ombe na kirari citeithiririe na tiri onaguo riria marire nguku makiririo merire nginya tiri o fast, nigetha manyitanire, nigetha hage na unity of purpose, unity of conquering. Nake Esther akiingira thiini nigetha athie athegethe muthamaki, presence yake, power yake, authority yake, nigetha ingire thiini. Atonya thiini ri mundu gwitwo Vashti no kwehioheri. Iyo niyo kindu kia principle ya mbere, ati kiria kinyitagirira uthamaki kikamba kunagwo. Noguo niguo andu aingi mateaga mbao, noguo niguo andu aingi maharaganaga. Tondu Esther riria atonyire thiini, Vashti ni aumire. Mutumia wa mundu kana mutumia wa muthamaki niwe unyitagirira muthamaki, niwe ukoragwo ho ithenya. Muthamaki agithie ni acoka thi, na to muthamaki tu, ona muthuri agithie ni acoka thi, muthuri ni atiragirwo ni andu ake, atiragirwo ni mutumia wake. Nikio mutumia ari wa bata thiini wa muturire wa mundu, tondu niwe mutiririri, niwe first line of attack, niwe first line of anything that happens in your life. Hatari mundu tocio kana intercessory group kana group o yothe iria itumika kanitha-ini, tutumagira intercessors, tutumagira leadership, tugatumira worship team. Atu acio nio marutaga wira uria munene muno, nio ikoragwo first line. Na kanitha-ini kana kigongona-ini acio nio mambaga kuringwo muno muno. Timu ya mbere yambaga kuringwo ni ya worship, intercessors, leaders aria makokira, athuri, atumia, andu aria makome thiini wa leadership nio mambaga kuringwo. Iyo niyo principle number 1 ya gutunyo uthamaki waku, ya gutunyo
iheo ciaku ya gutunyo maguta maku ti ati tondu ati Ngai ni raugire ni agukurathima ugatuika ati ndungetunyeka utunyagwo ri thaa thita na Ngai agathi na mbere gwitwo Ngai tondu ni kuri system ni kuri andu moe ko activate system cia gugutunya ko activate system cia kuia cia gutwara kindu kiu gigatuika diverted uthamaki ucio ukurehagirwo ugatuika diverted ugatwara kundu kungi riu riria Esther atonyire kuria thiini ri kindu kia mbere aigatire mutumia wa muthamaki nigetha arute igongona ria irio riu ndenda hau onyite no tuke makini muno nigetha arute igongona ria irio na riria arutire muthamaki mundu gwitwo Vashti kuhinga na kuhoya niko gwatumire Vashti aume no Vashti ri ni mutirereri wa muthamaki Vashti ni mutumia wa muthamaki ugo ni mutirereri wa muthamaki mutirereri wa muthamaki ndari hinya ari hinya wa gutirerera no ndari hinya ya uthamaki ucio uria wina maguta uria wina anointing ya uthamaki ucio ni muthamaki ugo ni kwabataraga mundu ukuingira wina authority nigetha athegethe uthamaki ucio mutirereri eherwo gucokeriu atonywo na muthamaki ndatonyagwo na maundu maingi mutongoria ndatonyagwo na maundu maingi atonyagwo na kindu gitagwo nda nikio mundu gwitwo Esther thutha wa gutonya nierire muthamaki ingitikirika nona wara uguo gutunywo kwa uthamaki waku gutunywo kwa maguta maku gutunywo kwa leadership yaku ni nda na ni wara mundu gwitwo Jacob ri riria Esau ahutire muno ri Esau okakira Jacob de muhoturi nake akimani ngukuhe irio no ningiri wonegere urigithani niki kiahuthika ni irio number 2 wara bara ndihotanagwo na githuri bara ndihotanagwo na kuhura kana gwika bara ihotanagwo na wara na magongona nimo matunyanaga magongona nimo maiya urigithani magongona nimo maiyaga destiny magongona nimo maiyaga uthamaki ati no mukuge ha mukiugaga Ruto ndegwathana mugacoka mumwene gitiini tondu ni mwara angihota kumenya wara activate systems cia wara wa uthamaki uria uthamaki wiyagwo system uria ciyagwo niguo maraiya tarora kaundu garekekire na ngira andu haha to ni ndariria andu muno ngimera tigai uguruki uyu mwinaguo wa kuga Ngai niwe muthamaki wa thayo muthamaki wa ndwe ngikira tungimera atiriri this is a scam tiga maundu maya ni njui uhoro uyu ni njaririo ni njui tondu no ndirakiaririo na ngiro tacuthiriria andu aya othe ni ngumaconora aya othe mararirio horo wa horo uyu makiuga tariki ngacigwikika ni ngamaconora tondu undu ucio marauga ndugekika tondu hari mundu ukugetie wara na mundu ucio ukugetie wara ri marario horo wake no gutire igongona mararuta ria gufinga undu ucio na Ngai akinjira mundu uri ukugetie wara ri ni baba mutheri riria mirango 5 yahingurirwo ri niguo mangiarutire igongona ria kuhingithia mirango iyo 5 na matiahingithirie mathio makiuga tariki 21 ni gugoka tariki 21 Ngai ni ageka undu tariki 21 ni gugathie riu ri tarora haha uria gwathire populeo ri hingo yo turahura githuri mweri ucio wena mweri wa 3 mweri wa 2 mweri wa ari Kenya akiambata Kirinyaga ari Kenya agithikire Mbiriro ari Kenya agithikira kirima kia Ngong'u ari Kenya agithire maini ciothe ari Kenya akihanda kigongona nigetha kimuhe witikireku wa uthamaki na nikio arokire akiitaga Pope Leo the 14th Pope Leo eminete lion muruthi wa Juda 14th ne namba ithano ni 1+4 niyo namba ithano namba ya grace na gutire kindu kihinya na mundu uri hinya na mundu uri power ta mundu rahuthira namba ya grace tondu namba ya grace ni iruagirira na ni thiaga na mbere na ni toranagia muthuri ucio andu guku tukihitaga tukiuthiuruka guku tukiugaga uthamaki ni ukarugama no gutire undu ureka
andũ aya tondũ nĩ maiguire nĩ kwanĩrĩrwo ũthamaki nĩ ũrathiĩ kũhandwo Kenya mweri fulani, nĩ ma-activate systems ciao. Andũ a Freemasons na andũ a LGBTQ nĩ makinyĩte mbere na kĩrĩa mageretie as much to do nĩ kũ-defile, nĩ gũtũma kũ-defile bũrũri wa Kenya ũgĩe thahu, ũgĩe mĩgiro, ũgĩe na ũnunge nĩgetha Ngai witũ age gũtũigua. Na kĩrĩa mekire nĩ marĩhire imwana nyingĩ mũno kĩhinda-inĩ kĩrarĩ ho, imwana cirakomwo nacio mũno nĩ magĩ, mararĩhagwo 30,000 gũkomwo ikoma rĩmwe 30,000. Nĩkĩ kĩratũmaga marĩhe 30,000? Nĩ nda arĩa ngwĩrire irio, nĩgetha mwanake ũyũ akomwo nake bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũtuĩke defile. Na ũndũ ũcio nĩ ũratambĩte, nĩ ũgatamba Gĩkũyũ-inĩ wa gay na lesbian. Iyo nĩ yarĩ kĩndũ kĩa mbere gĩa kũ-defile-ithia. Iria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhinga, kũhoya na kũruta magongona marĩa magĩrĩire. Onao magongona mao nĩ marutaga, ona kwĩhinga nĩ mehingaga magĩtharagia, magĩkomagwo nao, makĩdifairaga tĩri, makĩdifairaga bũrũri, nĩgetha power yanyu ethire, tondũ muoroto wao warĩ kũmekio atĩ Mũgĩkũyũ ndanahota gũtaũkwo ithaa. Na nĩkĩo ũrona rĩu Pope Leo nĩ aracagũriwo agatuĩka Pope Leo 14th. Na iyo yari strategic plan ya America. Strategic plan ya America mari mahũthĩre Ruto, mari mbere-inĩ mahũthĩre Obama gũkĩrema, makĩgeria kũhũthĩra Uhuru gũkĩrema. Thikĩonia Obama okire personally handũ ha gũka na mũka, na kũrĩa guothe Obama mathiaga na mũka, kũrĩa guothe Obama mathiaga mabũrũri marĩa mothe manathiĩ athiaga na mũka. No rĩrĩa okire Kenya okire ika, tondũ arĩ on a mission, but the mission failed. Yarĩkia kũfĩru rĩ, nĩguo macokire makĩoya mũndũ gwĩtwo Ruto, maramũtwara nginya kũrĩa through Biden, na maramũhumba thũmbĩ nene mũno ĩtarĩ yahumba. But still the system failed. The ammonia system nĩ failed through the political line and through gay line and those kind of lines. Nĩho ma-activate line ya Pope. Pope ndigwĩciria gĩkuũ gĩake nĩ kĩrarĩ gĩkinyu, nĩ kũhihinywo hihinywo, nĩgetha Pope Leo, nĩgetha date ĩrĩa ya 21 ĩingĩrane. Tondũ Pope ndigwĩciria tondũ nĩ arutire mitha ya Pasaka, all of a sudden nĩ mũkĩigua nĩ akua. Na atanakua mũndũ gwĩtwo deputy president, vice president wa America that week nĩonire Pope. Ũguo intelligence system ya CIA, na intelligence system ya FBI, na intelligence system ya Swiss Guard, na intelligence systems cia kĩndũ gĩtagwo One World Order, they were awake, akĩactivate system ũrĩa megũthondeka Pope, ũrĩa ũgũtuĩka Pope aumĩte America, nĩgetha systems ciao citonye ũrĩa marenda. Na nĩgetha mũthenya ũyũ wa tarĩki 21 ũkinyanĩre, ndigwĩciria nĩ mũhotete gũtaũkwo ũguo. Rĩu point ĩ haha, nĩ mahotire kũnyita system ya control ya kĩndũ gĩtagwo portal ĩmwe, portal ya kĩndũ gĩgwĩtwo Vatican. Tondũ ĩyo nĩ portal iria ciratha thĩ ĩno, nĩ portal igĩrĩ, portal ya Kenya, Mount Kenya, na portal ya Vatican. Rĩu manyita portal ya Vatican tondũ nĩ marakĩmenyitire rĩ, rĩu what they are working on nĩ portal ya Kenya, Mount Kenya. Thĩinĩ wa State House nĩ kũrĩ ahunjia maumĩte America mahoyaga, mokire mahoya, mokire gũteithĩrĩria Ruto, mokire gũteithĩrĩria mũka wa Ruto, mahoyaga hamwe. Na ũngĩhota gwĩka search wega mũno nĩ ũgũkora atĩ andũ aya makoragwo kũu acio mahoyaga, part of them harĩ mũthũngũ ũrathiũrũrũkire ũratuonia nyũmba iria cihetwo mbeca nyingĩ mũno, ma NGO marĩa mahetwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũ-support systems cia gay na lesbian, gũ-support systems cia ũhoro wa kũruta nda, support systems icio cia kũgarũra ciana gender, atĩ arĩ mũtumia acoke atuĩke mũndũrũme, arĩ mũndũrũme atuĩke mũtumia. Systems icio ciothe cia gũtũma kweheria mũndũ system-inĩ ya Ngai,
kwina NGO ci Nairobi NGO makiria maithano cihetwo mabilioni ma mbeca na NGO icio cithondeketwo specifically to make sure that ni mahota ku define it's a systematic plan to make sure ni mahota ku define the land of Kenya na muoroto wao munene muno nigetha mahote ku penetrate poto etagwo Kenya. Mbeca imwe cia NGO macio ciumite America, Canada, ciumite Norway, ciumite Australia, ciumite kundu gwitwo Holland na Poland na ingĩ ciumite bũrũri wa Sweden. NGO macio mothe nimo makoretwo makihusika na kindu gitagwo one world order. NGO macio mothe nimo makoretwo makihusika na maundu metagwo the systems cia go control universe nigetha mahote ku penetrate. Rĩu point hii haha athĩnjĩri Ngai ũngĩra nake mũndũ gwĩtwo Benny Hinn nake nĩ akoretwo agĩthiũrũrũka matuko matari kũraihu nĩ kũmũigua kwa ari Uganda nigetha moke mathi na mbere nake ara activate from that. Ma pastors nao nĩ maheirwo mbeca, ma bishops makiheo mbeca, ma bishops makiheo mbeca, ma prophets makiheo mbeca. Aingĩ ũrona mena makanitha maretwo mega churches acio the ni part of the system ya kugirĩrĩria uthamaki. Okay, uthamaki ũroka rĩ nĩ riri wa Ngai, uthamaki ũroka rĩ nĩ strategic plan ya Ngai na nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩma gĩtirĩ gĩratuĩka penetratable. Ti atĩ nĩ andũ marahoya, ti atĩ nĩ andũ marũgamĩte, ti atĩ nĩ andũ makoretwo magĩka magongona. Aca, tondũ gũtirĩ kũragĩa na andũ athĩnjĩri Ngai mangĩruta igongona rĩmwe tu rĩa kũhota kwa activate. Mũndũ gwĩtwo Esther rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa Paris, kĩrĩa ekire arugĩra mũthamaki irio nĩ kũ activate power na kuma hau niho ngire ingĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩa etĩkĩtie tondũ nĩ kũ persuade ũthamaki ũcio ũmwĩtĩkĩre, nĩ kũ persuade ground ya ũthamaki ũcio na mũthamaki na ground yake yothe ciothe cimwĩtĩkĩre nigetha ahote ku execute orders. Na rĩrĩa atĩkĩrĩkire oririe mũthamaki, akĩtwarĩra mũthamaki mateta make, agĩtwarĩra mũthamaki maũndũ make, nake mũthamaki akĩmwĩra nuthu ya ũthamaki ũyũ no ngũhe tondũ system nĩ yatuĩka activated. Rĩu kĩu nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra andũ aitũ a Kenya kũrĩa mũrĩ, tũtige ũrimũ na tũhote kũingĩra na tũtige mbara, tũtige kũrũĩrĩra atĩ niĩ nĩ mũthamaki, niĩ nĩ ngũkorwo na niĩ ngakorwo. Kendi mwĩre nĩ andũ aingĩ mũno ma activated all over the world nĩ Ngai a ũthamaki ũyũ. We no korwo wĩra waku nĩ gũkua mũgogo ũkinyie ũcoke, no korwo wĩra waku nĩ gũthiĩ gũtaha maĩ ma Ithinga ũtikitahe maĩ ũcoke, no korwo wĩra waku nĩ wa gũkia ndoro ya Ithinga, ũrarĩkia gũkia ndoro ũtigĩre mabundi make. Ruta harĩa hagũkoni na wĩikarĩre harĩa hagũkoni. Na maũndũ maya ma ndũmĩrĩri nyingĩ na ma prophecy maingĩ na maũndũ maingĩ mũtigane na mũrĩu, tondũ kahinda kau nĩ karathirire. Kahinda kama diviners nĩ karathirire, kahinda kama prophecy cia maheni nĩ karathirire. Rĩu nĩ kahinda ka Ngai gũtuĩka system ya Ngai gũtuĩka activated, poto ĩtuĩke activated. Na poto nĩ kwĩrũĩrĩra, nĩ kwĩhũranĩra, nĩ kwĩrutĩra mawĩra. Ũguo niĩ kĩrĩa ndĩrenda gũkwĩra atĩ na ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, kũgĩe na athĩnjĩri Ngai na kwagĩa na athĩnjĩri Ngai acio rĩ, ona gũtirabatara ningĩ, kũrabatara nĩ erĩ tu nĩ maiganĩte kũ activate. Mathiĩ harĩa Ngai ekũmatha tondũ Ngai nĩ ekũmatha, mathĩka rĩ, mathiĩ marute igongona rĩrĩa rĩrutĩka, na ithuĩ aya angĩ rĩ, na arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ rĩ, na wewe ũhetwo kawĩra ga kũruta rĩ, ũkarutĩre hau. Rĩu hau niho tũkũgarũrĩra system, tũtige gũthiĩ na mbere na kũhotererio, tũtige gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio, tũtige gũthiĩ na mbere na kũhotomithio, tondũ plan ĩrĩa ĩrĩho, next plan nĩ kũhotomithia mũndũ wothe ũngĩruta igongona rĩngĩkinyanĩra. Ũguo tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, tũthiĩ na mbere na kwĩhinga. Ndakũhe ũrĩa mbara na ũrĩa mũndũ ahotanaga mbara cia kĩroho cia kũgarũra destiny. Destiny yaku no ĩgarũrwo, destiny yaku no ĩiywo, destiny yaku no ĩgũithio. Njĩtagwo Ndũra wa Wiki, tabarĩra nĩ Thingira wa Ndũra. Ndakũhoya na gĩtĩo mũno ũsubscribe page ĩno, nĩ tũikarĩte mũno tũrĩa hau na mbeo tũrĩ. It's too long, nĩ tũikarĩte mũno. Yaca, tũtige gũikara ũguo. Subscribe, like no share, no tabie ũhoro ũyũ nĩgetha ũtũkinyanĩrie andũ othe.
Ũhotani tũrĩ naguo na nĩkĩo ndĩrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tukĩte ku activate tuma kũu tũthiĩ kũrĩa kũngĩ tu activate kana gũkorwo kũrĩ na andũ already matũmĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩu kĩngĩ ma activate. Ithuĩ twagĩkũra tuma haha tũgũthiĩ mũciĩ tweterere next assignment tũkwĩrwo atĩa. Namba ciakwa nĩcio icio ũrona hau 0722239555 na 0742239555 na 0112 935 namba yakwa ya email no ĩyo no nyandĩkĩre. Na angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ wa kuuga ũrenda kũrumana rĩ, tiga gũtinda ũkiuga. No ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda kũũria kĩũria, wĩna right ya kũũria, nĩ tũgũgũcokeria. I'm here because of you. Correct me with love, correct me with much ado. May God bless you for now. Korogwo nyũmba-inĩ gwĩtwo Coffee Plaza. Na Coffee Plaza ĩ barabara-inĩ ya Helislasi na kabarabara-inĩ kanini ga kũingĩra getagwo railway line. Waingĩra hau rĩ, ũke ngoroba ya mbere pi. Ngoroba ĩyo ĩtagwo mezzanine floor. Woka kũu nĩ ũkongora. Na warĩkia kongora na nĩ tũkwaria. Angĩkorwo ĩna ndũmĩrĩri ya Ngai, mĩrehe tu nĩ tũkũmĩthikĩrĩria, twathikĩrĩria nĩ tũthikagĩrĩria, tũgacoka tũka-analyze, tũkoria Ngai kana nĩ Ngai, tondũ nĩ tũrakĩmenya maũndũ ta macio marakĩhianĩka. Tũthiĩ na mbere. Nĩ kwĩrutĩre andũ mekwĩtwo ndungata cia Ngai, andũ megũthiĩ kĩrĩma-inĩ, mekĩre makonia, mathimete Ngai onakorwo nĩ thikũ 40 nĩgetha tũhote ku-activate portal ĩrĩa igĩrĩ citigarĩte, tondũ nĩ portal igĩrĩ citigarĩte, na portal icio igĩrĩ ciatuĩka activated nĩ twaingĩra system-inĩ ya Ngai. No tũiywo maiywo, no tũtunywo. Twĩroreire. Bye. Haha nĩho njũkaga kwĩtĩra Ngai na nĩ njũĩ ndarĩ andiganĩria, nĩ aheaga kĩrĩra gĩake, nĩ aheaga ũndũ wake na nĩ anjĩraga maũndũ marĩa mothe ekwenda njarie kana njĩke ndĩmekagĩra haha. Ngai wa muoyo mũrathime na mwende mũno, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai amũririkane na ndirikane. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712228490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.